kuri wa mwao magwikorwo bagitavatawa kidogo ni ndo hana haria no ni tukirorera ni ta mundu ugwitwo Mbadi gwiciria wigiririki uria enaguo na mwihoko uria andu menaguo nake ni munene muno no tithi wa Changanuzi meguku ketwarie nao tondu ndamenya ona mathaa no mathiangu kidogo baya tukanyita Muthuriti Mwangi, karibu sana. Thank you. Na ujitikirie geithie mwirori tutikumugaithetie twambire guthi gukirorera tondu bururi okuringana miario ya president nitawaciarwo ringi na kiria mu Kenya agirwo kunyitana kiria ndathoma ni ati andu aria tu kana kiria tutakona gikiruta wira ki hamwe no Ngai na Saitani no indo ici ingi ciothe no ciikore ci hamwe uguo ndukana ruwe kiria wagirwo kurwira no wira wa Ngai kana wira wa Saitani maya mangi mothe mukamenyaga uthu wanyu no uthire na muthenya umwe tu video turasakuritaga twa Governor Joho hindi ya campaign ni wamuona kinya akainamirira mundu othe ni akurorete uguo na tukiaragiria ruriri ni wega tunyitane tutige ngui na tumenye macio mothe maragio ciiko nicio cia bata muno miario no yario no ciko cia bata ye ngukimite kuria Muranga na kurikania ni kuthukumite na ona utuka ni gukiritwo ngihana ngithige he kaundu kamwe tungera kweta tondu thingire hala tukura twingire haria Makenji Makenji ni ha kuma thika ugithikeno he thibitari wi hau rakiru ni Governor Irungu wa Kang'ata wa Kennedy Matiba na no ingiritie traffic mweno uyu ungi hena nyumba cirako cia housing na ngwiciria minister ucio tona kinywa mu maharia gwitwo Chirchir tondu wa infrastructure ni aguteithiriria na gwakira andu hau footbridge traffic yaro ni ingi muno na kinya ngiuka ni nyonire na ni andu akuru marathi thibitari ucio na akwenda ku footbridge tugicoka tukirore haria rurire rwathie tondu kiuria kire kine twairo kwiyuria ri rurire twatigwa aboro kamera hau George Gicini, karibu sana. Thank you. Waihura na bona Njenga na Joshua haha ni gutuhe kanya gaka ni mwakiona kwina thirikari njeru no tutanathi kwi thirikari njeru ira turari kuria mathiko ma professor na professor ni wari mentor wakwa tondu nio manjithire na Waihura kindu miaka 18 mithiru makijita kuria Kera na professor ni aria akite ritwa muno na ni mundu urendetwo itura jokerio Waihura ngatho ira aria ta deputy president ona kungigia githurano wakaragacira kaundu ukihuriria gweta deputy president ndoiga atiriri ni gukwendera ndakwendera wega no githuga deputy president ni mundu mutinda nake ungekena muno no uria ndona ndathoma haria ri na ndona andu uria maheo itiri kai no kirikaniro-ini gutire mundu ungiuma naku ona cabinet ya Jesu ndiari na Gen Z o andu aria meindo Peter na Anduru mari na meri cia gutega thamaki pateta toira tere Gicini waigua ate ona andu anywa ODM mathomo waigua ate gutire undu ndaigua matarute wira ugo Joshua Iga uite na baba piu baba reke nguire no tondu ni anana ni anyu gwiraga atiri Waihura baba ahana ihiga riria rikoragwo nja gwa cucu wanyu kwara rigagwo mwena koira nirio tukinyaga gutire rikaga hau atere tondu jurutie na mahinda maingire otogu wa gweta president Niga tari kuhoya cabinet yo umweke uhoro wigi ungumania mieri 6 no tukiraciria kigo Gicini aroiga tigaita mwana ke ucio retwo Eric Mureithi ucio gwetagwo Karanja wa kwanyu wega tondu angano no ngimugeni mena mutumia uyu wa ICT uria wa kuria na kuria guciangano wana kuu turari no andaigwa kana wana kusubukia no kaigwa ndo makiuga ate ai ODM yarehe ing'ang'i cia siasa andu tiageni na thingira wa iregi ngoro andu acio theri utire mono ingira maturaga ku ni kuga ate hari gikoi tondu kwina andu baruga tutakiuga kiu Njenga kiragwetwo ira
Ũngĩetherera Eric Mũrĩithi ekĩrĩma-inĩ kũmwetha na ndurumeni Karanja ũcio wa gwa Gĩcini nĩ kuga atĩa siasa cia kĩrĩma? Thank you. Na twambe tũgĩkĩmere congratulations. Na kĩrĩa president eka ndĩreciria oraga nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. Ũndũ wa mbere ũrĩa eka nĩ atĩ andũ arĩa ODM kana Azimio ĩhũthagĩra ku criticize thirikari yake arĩa mararĩ in the forefront. Andũ arĩa mararĩ abungi njorua a mbaũ mwena wa ODM na Azimio nĩo oya arehe timu-inĩ yake. Rĩu kĩrĩa aramera nĩ atĩ ũguo mũrabungaga mbaũ rĩ rĩu ũkai mũndeithĩrĩrie rĩu kũbunga tũrore rĩu tũgũthaka mũbira tũthiĩte twĩ mwena ũmwe rĩu. Na mũndũ ta Mbadi ona gũkũ kwanyu rĩrĩa mwamwĩta Citizen harĩ hangĩ nĩ akoragwo akĩaria mũno maũndũ ma finance na ũhoro wa budget. Rĩu erwo ũkawĩke ũguo waragĩria ũguo ugaga television-inĩ rĩ na mĩcemanio ya siasa rĩ ũkawĩikarĩra gĩtĩ kĩu wĩke ũguo. Mũndũ ta Joho ayo ministry na hinya mũno ũhoro wa mining na mining nĩ hĩndĩ mahiga ma goro nĩ hĩndĩ ma ũhoro wa blue economy ũhoro wa maũndũ macio ũhoro wa thitima o gĩthurano campaign ikocie maũndũ merĩ magoti nĩ maingĩhĩte mũno rĩu Mbadi ũkocokia thĩ thogora wa thitima nĩ ũthiĩte igũrũ mũno wanengerwo Opio ũkai ũgĩ ũcio the alternative voice ũgatũ implement no anjũria kĩrĩma twatigwo ha na ndeyona tũtĩ harĩa president retired Uhuru wa Kenyatta atũreheire andũ metagwo Mucheru in the cabinet. Gwĩcio na Mucheru apart from kũrora CV yake na kũrĩa naruta wĩra ũngĩamũcaririe kinya kũmenya kwao nĩkũ rĩtwa rĩa gwetwo ndũngĩamenyire rĩtwa ndũngĩigua rĩtwa rĩa Moses Kuria nĩ ũkũmenya nĩ wa Kiambu Gatũndũ rĩtwa Mucheru rĩa gwetwo nĩ ũngĩarĩcaririo ũguo tũroria rĩa Eric rĩo cio ũngĩ no tũkiuge tondũ nĩ marehwo haha ĩyo nĩ othe mbica ya kĩrĩma rĩu no twĩyũrie atĩrĩrĩ kĩrĩma twekorire ha atĩ atongoria nĩ kuonerwo tuonagĩrwo nĩ ritho rĩngĩ rĩhũthĩkaga na ũnjĩtĩkĩre gũcokia 1963 the first president Jomo Kenyatta ti ithuĩ twamuonete ĩ tondũ nĩ tũkĩũre president nĩ ambĩrĩria gũtuonera andũ angĩ no tuge ũguo tondũ tũrauga ti njamba citũ. Jomo Kenyatta onirwo nĩ Jaramogi Odinga nĩwe ugire tũtikuoya ũthamaki ũyũ arĩa kũregeire njamba citũ cia gĩkũyũ nĩ igwĩtĩkĩrĩte itima na ũru nĩ oke nĩ tuoye wĩyathi ona Jaramogi tuĩka prime minister ona nĩ ũkũririkana okire kũrũgama nĩ Mũrang'a engutĩirwo harĩa Kĩgumo na Kariũki wa Njiri nĩkuo kuonekire kamwe kanya tũke ũguo tũke Mwai wa Kĩbakĩ tu ti ithuĩ tũkwendete Mwai wa Kĩbakĩ atĩ Agĩkũyũ aca tuma na njamba igĩrĩ Uhuru na Mwai wa Kĩbakĩ ona tuma 50-50 ritho rĩa nja rĩtagwo Raila Odinga nĩrĩo rĩokire rĩauga Kĩbakĩ tosha tũke haha president Uhuru ti ithuĩ tũmũrehire haha mbica-inĩ tũreheirwo nĩ Moi nĩ mothirie oya Uhuru amba kũmũtua kũrĩa kwa tourism board amũtua chairman acoka amũcarĩria kanya ga gũthiĩ bunge Agĩkũyũ arĩa marĩ kuo bunge hĩndĩ ĩyo Kĩnyara marĩ nominated gũtiwetĩkĩrire kwenguta nĩ Makto warĩirio nĩ president Moi akĩehera Uhuru agĩũka tondũ ritho rĩu rĩa nja nĩ rĩgũtuoneire kĩndũ rĩu tũgĩũkio ũguo tũgakinya haha harĩa tũrĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua ti ithuĩ tũkũmũneanĩte nĩ ritho rĩa nja rĩtuoneire ithuĩ twerwo tũthure tũgũthurĩte ũngĩ harĩa wega meragwo nĩ kĩrĩ in the public domain tũgũthura mũndũ ũngĩ ritho rĩa nja rĩatuonera Rigathĩ wa Gachagua rĩu ona angĩkorwo going forward ritho rĩu rĩa nja nĩ rĩgũtuonera Eric ritho rĩu rĩa nja nĩ rĩatuonera professor wa Kiambu ritho rĩu rĩa nja nĩ rĩatuonera mũtumia ũcio wa Naikuru ritho rĩu rĩa nja nĩ rĩatuonera Ndĩndĩ Nyoro ritho rĩu rĩa nja nĩ rĩatuonera ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ history ragĩtuonia nĩ kuonerwo tuonagĩrwo ũguo twagĩrĩirwo tũcokerie president ngatho tondũ nĩ atũhe alternative leaders maybe harĩa maitho marakinyĩte kuona matironete njamba icio. Okay, ndogabata nĩ tũtire mahinda wa mwagata wa Moru president nĩ onera ODM kana nĩ Raila warehe andũ ake tondũ ũrĩa arauga nĩ atĩ Gĩkũyũ-inĩ maita maingĩ nĩ ta kuoroterwo rĩ no atũrerwo nĩ ona atĩ nĩ mũtĩtio ma PS ndiũ kana nĩiguĩte ũhoro ũcio wa gũkorwo hi siasa mĩbangĩre nja wa kĩrĩma nĩ mebangaga wega gũtũkĩra Gĩcini ithuĩ tiga nĩ Jose Otaroiga ithuĩ ona thikwendwo hau no ho amenya ithuĩ kĩrĩa twĩna kĩo rĩ rĩu hiro toni ndũngĩrwo ũtwarage iria wĩna mũtikai hendagwo ng'ombe nyingĩ ithuĩ twendagwo nĩ kura ti kĩndũ kĩngĩ korwo tũtirĩ kura
Tariu tuna minister mugwanja na deputy president. No he kiuria ndireyuria na nĩ ngwenda njĩre rũrĩrĩ rũyũrie. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩaki. Wari oro akĩrĩkũ? Ĩgĩa president kiu twethaga. Tariu tuna deputy president na minister mugwanja. Ona gwathiũrũrũkwo kwa Raila gwathio kwa Joho no ithuĩ twĩna andũ arĩa aingĩ thutha wa president. No ndarora na waiyũra ndĩamũrĩte haha na njenga. Niĩ rĩu ndatigia ithurano igĩrĩ ngĩrwo nĩ ngari mũciĩ ngaikie kura na ndĩ Mũgĩkũyũ na twathiĩtwo nĩ ma president atatũ a rũrĩrĩ. Korakinyirie 70. Ndĩrĩ ithurano igĩrĩ ndigwĩkorwo ndagũtha 70. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ nĩ ũrũgĩte hanini. Tuthuraga andũ aitũ matũteithie naki. Ma president matatũ na mũndũ ũrĩa wĩna thĩna mũingĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Niĩ ngĩũrio mũno mũgũnda ũyũ rutaga ma president wambe ũgĩe cong'e. Wambe ũrekererio tige kũruta irio. Ũnore nĩ ũhunyĩte mũno no kagĩa mbara. Rĩu twĩna mbara nyingĩ nĩ ithuĩ twĩna itĩ handũ hatũrehere andũ aitũ tugae nĩ tũgacoka 27 gwathana tũrathau. Niĩ ingĩkora MP wa Limuru etagwo Omondi na nĩ araderiba ona haha Gĩthũrai tũkĩrĩ na MCA Mũjaruo na nĩ wa kaunti ya Kiambu. Ũkabira jezi ĩrĩa ndĩramendera ũhoro wa ũkabira nĩ hĩndĩ ũrathira. Mũgĩkũyũ ndagoka rĩngĩ kuga ndĩna milioni 6 icio itũmaga tũheo itĩ. Nĩ tũgũthiĩ tũcenjetie ona rĩu tũtindaga tũgĩthiĩ gũthura mũndũ ũngĩ handũ ha tũgĩthure Raila direct. Okĩte thirikari-inĩ icio handũ ha tũkiuga handũ ha tũgere gacocoro gaka rĩ tũ president gũcoka ete Raila. Tondũ Raila tu othiaga. Tarĩu arerirwo nĩ Jensi we nĩ warutire wĩra waku thiĩ ũikare mũciĩ. Aikarĩte mũciĩ araigua honi. Mũndũ no nĩ ruto honi ĩngĩ mũndũ no nĩ European Union tũrenda ũtũteithie thirikari na ndiĩ ndona thirikari teno maica marĩa ndĩ mũndũ mũgima. Moi etire Raila last time second term. Kibaki agĩta Raila second term. Uhuru areta Raila second term. No Ruto aramwithire na mĩaka 2. Ngoria gathabarĩ gaka rĩ kaĩ karema tene. Na nĩ ũrika Uhuru hĩndĩ athiĩte gathara-inĩ gĩthomo gĩa kũrinũ. Ruto nĩ acereirwo. Ndĩronire mĩeri 2 mũthiru Ruto athire Ikuru gĩthomo gĩa kũrinũ. Gachagua aracererwo. Ngoria andũ akarĩ atamu ĩmwe. Ya Gachagua nĩ kĩrĩa yarĩ na thĩna no tũreke ngũrie atĩrĩrĩ Gĩchini. Mũrata guo Raila rĩ arenda gũtuĩka president Kenya. Atĩrĩrĩ ndangũrie indo iria njega nĩcio kũrũ. Ona Gen Z icio matiũĩ wathani ũcio kũrĩa umĩte nĩ Raila ũrehete waragani ũcio wa democracy. No ndakũria kĩũria vĩrĩ. Nĩ ondorete. Nĩ endaga kana arĩenda kana ndarĩenda. Kana hihi ciaca ciake ikoragwo irĩ icio cia tũthiĩ no ndĩgetha. At a warm corner of the opposition. Ona reke kaingĩ njuge ti kwenda na mũingatwo na kĩhoto ndacokaga. No mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga. Raila ndakoragwo na ũru. We na ihũro ũngĩgĩthi kũrĩa ũinũkaga rĩ ũkore mbathi ya mũico ĩna rĩu na hatirĩ ĩngĩ rĩ na nĩ wĩgũtwarithia rĩ. Githĩ to mwanka ũgĩtonye ndũkararenja. No honokia andũ acio me mbathi-inĩ. Raila nĩ thayũ arehage. No tumuonaga na njĩra ĩngĩ. No tareke ngũrie atĩrĩ Gĩchini twarie tu matũigĩrĩre metha igũrũ. Ni ndiona Raila takoragwo akĩenda gũkanatuĩka president wa bũrũri ũyũ. Na ndamũrora niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe. Ngona Raila is not in the business of politics. He's in the politics of business. Ndari siasa-inĩ tondũ siasa-inĩ ateithie bũrũri. Siasa-inĩ nĩguo eteithie we mwenyewe. Tondũ arĩrĩ kĩrĩa kĩratũma ngũrie. Andũ megwĩtwo Gen Z Masaya kĩrĩa gĩaciarwo mwana ũcio wa mũrora ndahana Gen Z ahana ũrĩa wa Stella ũrĩa umĩte na kũrĩa Ngakũ. Rĩu haha tondũ agerera rũhuho-inĩ rwa Gen Z
oka na negera nando Gen Z no Drona Steven Leto na mundu gwitwo Waweru Nyambura na ari angi riu me street ne makirora ni atia kurathie na mbere yet Gen Z ndiraigua te kiti ati kiuria kiu ni kinini muno ni kinini ona nduru wajuria kiuria kihuthu ta kiu mundu akura ari ago nyinyi Raila matumite Nairobi tigaikarike ni maandamano magathi kinyaga thara-ini Moi agacenjia section 2A acenjia ri na mawatho ndukanahingirwo borithi ndukanaikare makiria mathaa 48 mawatho macio ni Raila mahuranire democracy riu kuheo cabinet ya na guthie EU ri ti muthuri uratwarirwo tuirio Gen Z ni o mewira no maheithe tuirio tugutura tutwaragira mundu tuirio ri na handu ha kugarura bururi kiria tu kai bururi kai tabarotu kama Jose kai bururi wa garuru EU ekugunao tathikiriria njira tu wega gitini EU ekugunao nako gatiba gaitu ri tabaru kame gatiba gaitu karoiga wagwa githurano waihura tangathwo president we wira ya mwema gutire handu Raila is not answerable to anybody arakorwo mucie akerwo thie EU dai no horo gutire handu we thirikari-ini ateigagirirwo ati ni aroka kuya matha ona Gen Z gwaku andu pole ni gukuite ciana na tukwa ikuo icio itikongerereke Raila ti waho tigaka ikuigirira maundu mothe Raila mubiro guthietwo ni Raila Arsenal ona tutiramuigirira ati maandamano ni make tutiramuigirira maundu macio mange no kiuria giakwa Joshua ni atiriri muthuri uyu agerera ruhuho-ini rwa Gen Z ekora mwena uria ungi enaite wa mbere inya very powerful wa keri ni turaigua ma PS namo ne gukugea na rishafo hihi wiki ino engiguka na hota ukorwo nake ta nana okuthia kana ikoni ya de Gen Z no tiga ho na kuhwa mata na guikirio tia gas hate tugutura kiria kihona tukiaria ma nigira tutige kuhithania na hau uguo ngai agitumba ni aheirwo mundu kiheo na kiheo kiu kaingi nikio mundu ahuthagira gwetha uboco wa umuthenya wayo kiheo giotangathi uko gatangatha ukona mutu hwaini Raila kiheo kiria aheirwo ni ngai ya gutuika muteti nikia akoretwo akihuthira gutrade kuona kanyamu ka muhuko na athi haria hindi ya Moi niwo ku benefitaga niwo kuheagwo federa directly atuo minister wa energy hindi ya Mugathe Moi wa Kibaki niwo ku benefita directly captain wa timu agatuo minister ona ni prime minister ni akuanganite muno atwike no kuma hindi ya president Uhuru riu ciana iria rerete ni cia koretwo akihefedera we agakorwo aracaria guthi iguru tutiriganirwo ati hindi ya Uhuru atwikire ambassador wa infrastructure something thini wa Africa riu nero kwahaneka rita riri ni ati ciana ciake ri Badi Opio kina Joho amanengera federa we aruthiriirie federa ria nene ya Africa Union Commission atwike chia ni guturedi besa ciana cia Kenya itonetie atiriri hingo ciothe tugithi githurano kiria kimataga ni numbers na ukorwo na besa numbers cia Raila ri for ithurano cikoretwo hori igakorwo itikuiganaga riu atikaga numbers icio riu agaturedi nacio gucaria besa cia hindi wenge na no tuone kahinda-ini kau ri whether by default formula yake ni ikoretwo ge succeed kiria kaga ri ni ruhuho ni gutika advantage ya opportunity othe ya yumiria na haha niho ni fortaga Gen Z ona iko thiko cia mbere mari na makaya mundu othe anagata kunyitana namo haria maugire they are leaderless they are formless how niho riu Raila on the chance ya kugetha mugundu tari na mundu toro na ogio korime mugunda ri wahande mbembe ri uitiririe fertilizer ri uitiririe mai ri magetha makinya kugethwo wambirie kuga ni am leaderless uguo mugutho tu wa mundu dire makonia Raila no kuingira mugunda wa Gen Z agetha aca tuo igirira ni Ruto wa igirira wetha ni gukorwo akorwo kana ni gwikora tondu mana na itia gukorwo na rege ni etikira kuingira ujitikirie njugi atiriri na ithu no twateithiririe ta kirima tondu ruha turaria ruga gitu no twateithiririe ta kirima kinya Raila gukorwo ngihuthira language ya gicini ati ni gukorwo akorirwo mucii tondu Gen Z ya umirari na ithu kirima kahirine ka merita ndaturi ni tukwambiririe kuhana ta turenda kunyita president William Ruto migwate na kumwira atiriri uririkana ithu twakuire 47%
no ria turathie ri ona ne turauga no twambirie kwaria na andu angi through the deputy president na andu ramara munyita baru akahana tondu tugithige thura no ngegucokia na hau thutha ri na ndeka imwe ri Rigathi wa Gachagua deputy president auma na mbeca no ndauma na andu githura no giathira ambiriria gucaria andu na mbeca andu aya gucaragia ri already ne maguthiete kwa president William Ruto na maumake riu arageria kumatunyana kuri president William Ruto no na ka president William Ruto ni aramenya atiri 2027 ri ni ngabatara numbers na tondu inywe mutongoria quote wanyu ni ambiriria kuhana ta kunyita riu ati tugi 2027 nigetha ngunengere numbers ici na ni gwikanya mukange ngendari anene hiadama yake anyita Western ni a consolidate Kakamega riu ena Oparanya ena Mudavadi prime cabinet secretary ugithi Bungoma ena speaker athi Mombatha already arena andu anini aria kinya kura mathuritwo na UDA ku aongerera Njoho no araroko athi Nyanza ongerera kura ici twikanaga nacio twamuheire 47% no kuhotekeke rua 2027 ndakabatara 47% itu nigetha igana rugano ne political formation ya 2027 ni mathabu make eka tondu ni twamurutira ruhiu twamuonia 2027 nitugithie ri ni tugakuhanda no menya kuhotete +1 yuma 60 riu nitwairwo tuuria atiriri ni turarutana ndanauga haha ni twanagirira mahinya maitu king'ang'a-ini tene aya angi magathoma na makambiria ku plan back twatangatha Nairobi ni itu biashara ciothe ni citu thaici ungithie ni ngwenda ujene nduka cigana kana nyumba cigana itigarite cia cia Mugikuyu Nairobi no gatagati twatangatha turi aingi we have the numbers turi aingi riu thaici no nye ndiorore dadari ino yahanekire 2019 na ndukarore population percent uge 2 milioni 8 urore between mwaka umwe kinya miaka 14 ciana ugukora taru county ya Marsabit ina andu aingi gukira county ya Nyeri aria me between mwaka umwe kinya mwaka 14 uguo rakura atiriri tutangathire namba citu aya ni mambiririe riu kinya gufanga uria namba citu guciofuka twatangatha 2027 ri turi aingi ndera tunyitane twekirima nigetha tuthie na tuhote ati urumwe witu niguo hinya witu riu hinya uyu witu twatangatha king'ang'a-ini ri niguo wacorerwo wagayanio Njoho rehe ciaku 200,000 Oparanya rehe ciaku we na Mbadi no goka na ciaku na turirikane ithuĩ tuikarite na president William Ruto kahinda kanene gukira uria maikarite na Njoho tino ne Pentagon tungirora mbica iria tukiuge uira wama Rigathi wa Gachagua deputy president ri athurirwo bunge ri 2017 so we can assume besides ko ni mwaire na kumbere hau no magire ndugu 2017 ko aya ni andu moyaine no Njoho kuma tu me ODM makurite na Njoho makurite na Oparanya ona gugithige thiro no igwa kwi kundu Oparanya magoikarite na president William Ruto kule Masai Mara makigeria kuhana ni andu moyaine ni tariri ni muthuri ukuhikanetie mutumia uri ahikia ri ambiriria kumwikirira vikwazo akamurwa nigetha ngugire kana kangiri riu no kinya nayo unyongerere kina muthuri uyu amenya ndaina kangalo Fred de form 2 riu agira kangalo Fred ka form 2 ona wathikiriria fununu irau atiriri kangalo Fred kauri ona ne magite kana nake riu mutumia uyu ne amenya uria ku behave tondu athaka egwikora ari nja agitirio teithio na Mugikuyu ukiritie tu yo ni ithu tuku decide in fact ni kwa urumuno tondu ndero turikie tu decide atiriri Mugikuyu kiuya kwa kia mwico fiu tondu ni twekora haria turiri tukwenda tume thirikari-ini either now ka 2027 mutugo turathie twitagie upkeep kwi muthuri tutiganite kana ni tuikare kwi dadi turiege kwa dadi no nginya tumucarie ugakiugo giaku kia mwico tondu mathaa maitu ni ngwenda kuuga undu umwe watho wa Kenya ugite atiriri ungithi kwa IBC ukorwo hingitie miaka 35 na wina kibandi na signatures ndeto cia Raila ni ikinye mwisho mundu wothe uraigwa ni ariruga magari agatigana na Raila eja wa thirikari ethiite thirikari ne capacity yake tithu tumutwarite Jose Muthimu ethegea makianyu nigetha muthie thirikari-ini na nie ndikuona fata wa gutinda tukiuga Mugikuyu eja kana thiini ithuĩ turenda service delivery ndawiga ndina miaka 62 no gukura turakura ni thirikari ndire yandeithia ni nditeithĩtie kia gutuĩka ati president oimĩte Kiambu ri ndaikaraga gwakwa na tuwiri koguo ri andu ni methe njĩra ĩrĩa bũrũri ũyũ wa Kenya ũgũthi na mbere. Asante
ni mathaa mathie muno na ngwiciria no nginya wiki ino ngiguka aho tuhana tuikare thi turungarunge maya tondu ona wiki ino ngi tukigwo horo wa PS namo tumenye ni atia jabawi na tuleke tumana Joshua Mwangi twacokia ngatho kuma kura mwena wa Murang'a na George Gicini tutanthoma ithagumia kaundu karia Gicini akugite ati ni baba urakorirwo ungithoma kabuku njenga kana riandiko riandikitwo ni Chimamanda Ngozi Adichie gwera Gicini is the danger of a single story. A danger of a single story. Ni baba oroigire ndio president akishokia kugwetagwo Chimamanda Ngozi Adichie ati the danger of a single story. Aroma 12 kamari 12 ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro no mukiranagiririe hindi ya mathina na muikaraga mukihoyaga hindi ciothe. Aroma 12 kamari 12 hwaine gukorwo na Njuguna wa Irimu ndagitari Kinoria Njenga nani kuma thaa 4 nginya thaa 6 riu tondu cia cabinet Njenga ni ciathirari tucokerera horo wakwa horo igi mirimo hwaine na gucokia ciuria ira ndo itu maikorwo menacio. Asante ngatho nyingi muno he ithagumia ndathomeirwo hwai ni charity o witu wa Inoro. Charity uriko charity o Inoro ri ukorwo haria kiria ara tuthomera ithagumia ria Isaia 3 kamuhari gakana atumire ndicokere muno ati ni tugathwo ni ngenge mutindie thayo ungirore magukumia na Jehova Ngai amurathime.